Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Kikuyu Online Media orenge tugakunyita ugeni na tugakwira ni ngatho ni guthie na mbere na kwirorera video cito ni njitagwo Luciana Creative na torera akiona haha njukire ugicerera muthenjeri Ngai ugwitwo Apostle Ndura wa Ruingi na hindi ciothe tugicemania nake ngoraga mawi mukenu ndukagora ndi murakara no muthi titawe na saiki ndire na saiki njega ni kurakara na ndirageria kuhithira marakara no ningi ni marema na mundu tanie kurakara ni uru nginya hari bururi no ndakirora guku ni ndirona kanitha waku wi muthaka munene wina space na ndiatigite kuhana gutiari na gypsum decoration ici ciothe no karakara magemio mametagwo magemio na magemio magemagio nigetha makinyanirie roto ciaku kana muoroto tutiragemia tondu ati no ati nigetha guthakare turagemia nigetha Jesu ahunjio na riria ukuigwa Jesu waku ndarahunjio ri ni mundu ni agereria kwiuria ciuria niki giatuma Jesu wakwa ndakahunjio niki giatuma Jesu wakwa ndagakinyukithio makinya macio mangi hihi nikio hihi urona itari mukenu tondu ni turari nawe ndakwira ni ndathikiru goya ni urandumeire poster urakorwo ge post kundu kungi actually na nyuma nguria mibango ikinyite na no rikana twari Murang'a na nitwagirira mucemanio mwega muno Murang'a na andu makihonoka na tukiaria na athuria mau marekuo makiohorana irumi yuriria ciothe ciekaga twaririe ni twekire wega riu tugiki instructor tukiro tuthie ni Ngai turathikiru goya ni twagithire kirugoya na tukihoya marua tugithi tugikora OCS agitusainira marua tugithi tugikora mundu gwetwo ward admin agituhe marua tugithi kurugoya sports minister wa kiwanja agituhe marua tukiheo kiwanja gia kurugoya stadium tukiheo marua borithi mundu ndahoyaga kiria borithi mundu ndahoyaga marua ma gwika mucemanio ni ku notify ni kumenyithia borithi twina mucemanio tariki ciganona ugoka gutuhe security na tukiriki uguo gwiciria ni maya ni ngukuonia o kahoro tugithiaga taruma ni rona mena mihuri umwe uyu noyu mihuri umwe no wa kiwanja umwe no wa borithi umwe no wa minister wa sport kuga ni metikira ni matuhe kiwanja ucoke ukioho maya ni marua mandikirwo borithi the officer commanding police division ni macio ri ni makwira muthigari atiriri greeting, may the Lord bless you and keep you in perfect peace. I'm writing to inform you that we are planning to host a Christian crusade at Kilgoya on the 19th. Kugo na gacoka twakirika we are partnering Crusaders for Christ and headed by Apostle Waroige. So ni twaheirwo marua twa notify for thire magituhurira muhori uyu wi iguru ndikani kuonia mwiroreri ni tukumekirira hau screen ni marua maya bakorwo makirorera muhori ucio kumanisha tiriri ni aigua na ni etikira na ni agatuhe thigari cia guturangira tondu guo niguo katiba yugite muthigari ndagirwo kuhe marua ma gwika mucemanio agirwo ni kumumenyithia nigetha kwire atiriri muthenya ucio ri amwamwira uguo agutumaga kwi mundu witagwo andu a kiwanja thie kwari andu a kiwanja makwire kana kiwanja kiu ni gikoneka ukahurirwo muhuri twahurirwo muhuri ri tugicoka kurio tukimera kiwanja gikuo na ni urona ni mandikiriire hau makiwa kiwanja gikuo ni twanengerwo security ni tukanengerwo na mundu maria mothe murenda megie thirikari ni tukanengerwo tondu wa kurigana marua riu ri umuthi ri tariki 17 ona hau twamarire tariki cigana tariki 9 tariki 17 ni moka na matwita mandikira mundu ungi na matinanyandikira mauga your request to hold Christian crusade abandaraini hau your request to hold a Christian crusade at Kilgoya Stadium dated 7th May 20th was discussed by the Sub-County Security Committee on 17th May. Kuma 7 May matiikarire thi
moka gwikara 17 ndiri utigaretie thiko ria tigaretie thiko thiko imwe to turambia aramithi 2030. I regret to inform you that it was not approved due to the following reasons. The sponsoring church was not mentioned in the request, as no church logo or letterhead to identify. Mucemanio uhoetwo ni wa ruingi nwanyita uhoetwo ni wa ruingi. The doctrine of your church is not clear. Doctrine ni kuga atiriri morutani muhunjagia ki haha iguru ugite ki Christian Crusade already ni acokeirie ni amerete murahunjia Kristo niwe mwenye ni acokeirie no agacoka hagecoka the doctrine of your church is not clear. Ugo ni mundu wina ki wina kaurimu fulani kena malice. Therefore your request to hold function at Kerugoya on specified date is therefore declined. Ni kuga atiriri uguo ni tuga atiriri muthenya ucio urenda gweka mucemanio ri ni twarega kuma rĩrĩa twamanotifyire rĩ twamamenyithirie nĩgetha tukiuria mũndũ wa kĩwanja gĩtwĩtĩkĩrie tukigena kĩwanja tukiuria mũndũ wa nema agĩtuhe marũa ma nema na tukiuria mũndũ wa borithi agatuhe security. Kuma hau nĩ twathire gwĩka kĩndũ gĩtagwo arrangement. Arrangement nĩ kuga nĩ gũkombora macini iria mũgahũthĩra. Macini mũthenya ũmwe tũkombora 600,000 tũrathi mĩthenya 3 nĩ tũrĩhĩte mbeca icio makiria milioni ta 2 icio nĩ kĩrĩa 1.8 icio nĩ cia gũkombora macini na njukua. Kwĩna rori irathiũrũrũka gũtangatha rori irathiũrũrũka gũtangatha mũthenya ũmwe tũmĩrĩhaga 100,000 ĩna andũ marĩ hau thĩinĩ marahũthĩra 50,000 icio nĩ 100,000 rĩa 50 thikũ 4 icio nĩ 600,000 wongerere arĩ 1.8 coka 2.4 iria already tũhũthĩrĩte gũthondeka posters na gũthondeka banner nĩ 200,000 icio coka kĩ milioni 2 na 600,000 rĩu rĩ nĩ tũkoretwo nĩ tũrarĩ na conference ya pastors fellowship nĩ tũretete ahunjia othe akũu tukagĩa na breakfast turahũthĩra 300,000 nĩgetha tũmahucice tondũ muoroto wa mũcemanio ũyũ rĩ nĩ ndakwĩrĩte hingo ĩngĩ na kĩrĩa gĩatũmĩte na nĩwonire kĩrĩa twatũmĩte tũthiĩ Mũrang'a. Muoroto wa mũcemanio nĩ gũthiĩ mwanake wa Mũgĩkũyũ rĩ na mũirĩtu wa Mũgĩkũyũ rĩ nĩ maninĩtwo nĩ njohi na njohi ĩno nĩ kũrehwo ĩrarehwo ti njohi atĩ ĩrathondekerwo kũu nĩ kũrehwo Kĩrĩnyaga nĩwe tongoretie na ũrebi. Mwanake wa Mũgĩkũyũ na mũirĩtu wa Mũgĩkũyũ rĩ nĩ maratonyirio ũhoro wa gayism na lesbianism. Mwanake wa Mũgĩkũyũ rĩ na mũirĩtu wa Mũgĩkũyũ rĩ nĩ maratwarirwo ndawa cia kũrebia. Mwanake wa Mũgĩkũyũ na mũirĩtu wa Mũgĩkũyũ rĩ nĩ matuĩkĩte desperate, gũtirĩ mũndũ ũramateithia na gũtirĩ mũndũ wa kũmateithũra kuma moko-inĩ ma ekinaĩ. Indo icio ciothe ndagweta rĩ citithondekagĩrwo Central, citithondekagĩrwo Kĩrĩnyaga, nĩ kũrehwo cirehetwo thĩinĩ wa analysis ya Kenya ng'ima rĩ Kĩrĩnyaga nĩwe tongoretie na ndawa cia kũrebia na ũhoro wa gay, ũhoro wa njohi na ũhoro wa bangi na maũndũ macio mothe nĩ Kĩrĩnyaga nĩwe tongoretie. Rĩu ndĩrathire ndĩracemania na ahunjia akũ othe na community leaders na tũraria nao na maranjĩra nĩ woka kahinda karĩa kagĩrĩire na arĩ tuone kana nĩ tũkũhonokia ciana citũ. Riboti ĩyo nĩyo ndatwarire borithi ngĩmera kĩrĩa kĩratũma njũke gũkũ ndĩroka nĩ ũndũ wa reason ĩno gũteithia ciana citũ, gũteithia andũ aitũ na gũtũma andũ aitũ maume kũrĩ maũndũ-inĩ maya na nĩ makenire. Ndakora OCS waku nĩ akenire, ndakora borithi cia kũu cia kawaida nĩ ciakenire, ndakora raia akũu nĩ makenire, ndakora mapasta nĩ makenire, ahũri a biacara nĩ makenire, mami na baba nĩ makenire na Kenya ng'ima kũrĩa Mũgĩkũyũ arũgamĩire rĩ nĩ makenire mũno tondũ nĩ maroragia no tuone gũkauma kũ mũndũ ũrĩa ũgateithia ũkahonokia rũrĩrĩ rwitũ. Rĩu nĩ ndoka na rĩrĩa thire rĩ tũrĩ nyuma kũu kĩroko yarĩ andũ arĩa nyonire
magĩthiũrũrũkanga kũu borithi rĩ nĩ andũ moĩkaine arĩa mathondekaga njohi nĩ andũ moĩkaine arĩa mendagia ndawa cia kũrebia rĩu rĩ tũikaranĩte nĩguo thimũ ĩhũrirwo gwatuĩka ũmwe witũ athiĩ borithi athiĩ borithi rĩ niho gũtuĩkire committee hingo ĩcemanirie ya security committee ĩrĩa ĩcemanirie ya security rĩ nĩ athondeki endia a ndawa na endia a njohi arĩa mathondekaga nyamũ icio na amwe nyonire kũu rĩ amwe nĩ andũ acio metagwo mangĩ nĩo megũcemanĩtie na county commander twacoka twerwo atĩrĩrĩ security rĩ rĩu county commander acoka mathi macemania na andũ mareĩta county security committee mathi maikara thĩ meta mũtumia ũmwe pastor wa kũu ũrĩa host witũ etagwo Jane athiĩ ikario thĩ orio atĩrĩrĩ nĩ ũyũ wa rũingĩ ahonokire rĩ akĩmera nĩ mĩaka ta 20 mĩthiru orio atĩrĩrĩ who is spiritual father baba wake wa kĩroho no amera nĩ Harrison Ng'ang'a orio aikarĩte rungu rwa spiritual father wake mĩaka igana auga nĩ mĩaka 10 nĩ arĩ kanitha ĩkoragwo Nairobi ona nĩ arĩ TV station na amarutĩra amonia angĩhunjia acoka rĩu marĩkia ũguo rĩ mauma andũ 20 arĩa mekomithia committee ĩno no harĩ andũ nĩ mekumaga nja maga communicate na andũ no anyita na rĩu andũ acio nĩ tarĩo mekũmaheaga instruction ũrĩa gũgũthiĩ macoka Jane erwo thiĩ nĩ tũgũgwĩta rĩngĩ Jane etwo rĩ yakĩretwo rĩ erwo atĩrĩrĩ aniguo aneirwo marũa ndanarĩrio aneo marũa maya erwo rĩu gũtirĩ na mũcemanio kĩndũ kĩa mbere watho wa Kenya rĩ borithi matiheanaga marũa borithi mangĩgiria mũcemanio kũngĩkorwo kwĩna maũndũ merĩ mangĩhianĩka kũngĩkorwo kwĩna insecurity nene mũno ĩngĩtũma borithi matangĩhota gũ contain kana kĩwanja kĩu kĩna mũndũ ũngĩ ũguo nĩ ũgũthiĩ kũ infringe right ya mũndũ ũngĩ wa mbere kĩwanja tũrĩa nengere borithi OCS kuma ofisi ya OCS ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũheana security nĩ twĩkĩrĩire mũhũri na ĩkauga me hamwe na ithuĩ ũyũ ũretwo county aretwo etagwo SCPC etagwo nĩ county police commander senior kĩndũ kĩu ũguo nĩ Florence Mbithe ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ maũndũ macio marwo nĩ mũtumia ũyũ haha rĩ ona ndabatiĩ kũmagweta tondũ matirĩ watho-inĩ ndĩ mũndũ kĩũmbe nĩ njĩtĩkĩrĩtio kũhunjia wa mbere nĩ andĩkĩte haha igũrũ nĩ ũkuona augĩte security during a Christian crusade at Kerugoya doctrine ya Christian ye Bible-inĩ ũguo ndirĩ na ũndũ ũngĩ yagĩrĩirwo gũtarĩria tondũ Bible-inĩ so the doctrine of a Christian it is in the Bible muoroto na kĩrĩa gĩatũma atũgirie mũcemanio kana auge gũtirĩ na mũcemanio ona gũtuĩka no tũkũwĩka gwĩthĩna kana gũtarĩ nĩ kĩeha kĩnene mũno kuona atĩrĩrĩ no maiguithĩke mwanake wa Mũgĩkũyũ ndakanateithĩke no maiguithĩke mwanake wa Mũgĩkũyũ akue nĩ njohi no maiguithĩke mwanake wa Mũgĩkũyũ akue nĩ ũndũ wa ndawa cia kũrebia atĩ no maiguithĩke mwanake wa Mũgĩkũyũ atuo gay na mũirĩtu wa Mũgĩkũyũ atuo lesbian atĩ no maiguithĩke rũrĩrĩ rwitũ rũthire nĩ ũhoro wĩ kĩeha mũno na nĩ ũhoro wa ndura mũno na nĩ ũhoro wa njĩkĩra ũhoro wa kũinaina ngoro na kũmaka nĩ kuona atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ wĩna bata na ithuĩ na nĩrĩo ihoya rĩakwa niĩ ndakĩũria atĩrĩrĩ hihi kwĩna mũbango wa kũhotomithia kanitha na kana kwĩna mũbango wa kũhũrana na rũrĩrĩ rwa Mũgĩkũyũ tondũ directly rĩrĩa wakĩnina ciana cia Mũgĩkũyũ rĩ nĩ kũmaanisha hena agenda neno nĩ thirikari ĩrĩa tũracagũrire ya mũgathe Ruto hihi Ruto rĩ no akorwo hihi ahenekete kana ahenetio nĩ andũ akĩrwo rũrĩrĩ rwa Mũgĩkũyũ ti rwega
hihi Gachagua nĩoĩ atĩ nĩ rũrĩrĩ rwa Mũgĩkũyũ rũratũmire maikarĩre gĩtĩ? Ciana ici nĩcio ciraumĩrire na nĩ makacibatara rũciũ rũngĩ. Kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, ndiũĩ nawe kana nĩ ũkwĩyũria kĩũria kĩu, tondũ ĩno nĩ thirikari ya Ruto rĩ, ĩngĩkorwo nĩyo ĩragiria kana ĩrenda kũhũrana na Ũkristiano, ĩngĩkorwo nĩyo ĩrahũrana na mwanake wa Mũgĩkũyũ na mũirĩtu wa Mũgĩkũyũ ndakahonokio kuma kũrĩ thĩna, no makorwo hihi mena mũbango ũcio, no makorwo no ende. Yani kĩũria gĩakwa nĩ nĩtĩrahota gũseti kĩũria gĩkĩ. Ruto ta ithe wa ciana rĩ, ũngĩigua atĩa ciana ciaku cikĩnyua bangi, ciana ciaku cikĩnyua ndawa cia kũrebia, ciana ciaku ciĩ ma-gay kana ciĩ ma-lesbian? Gachagua, ũngĩigua atĩa ciana ciaku ciĩ gay, ciĩ lesbian, ciana ciaku cikĩnyua njohi, ciana ciaku cikĩnyua ndawa cia kũrebia? Ũyũ no ũkorwo ũrĩ muoroto wanyu ta nene ya bũrũri, ta endi rũrĩrĩ, tondũ Gachagua nĩ tũmwendete mũno, nĩ mwana wa Mau Mau. Principles cia Mau Mau rĩ ciarĩ cia kũhonokia rũrĩrĩ. Gachagua, kĩrĩa ingĩmũria kĩũria, hihi no ũkorwo wĩ behind ũhoro ũyũ? Na ĩkorwo ndũrĩ behind ũhoro ũyũ rĩ, meciria maku nĩ marĩkũ? Nĩ ũhoro ũrĩ kĩeha kuona rũrĩrĩ rwitũ rũkĩhuka nĩ ũndũ wa andũ matarĩ na bata na rũrĩrĩ rwitũ. Na nĩ ndamaka mũno kũigua atĩ gĩkundi kĩa endia a njohi na endia bangi na ndawa cia kũrebia na gĩkundi kĩa lesbian no gang up mathi metwe nĩo security team na gũtuĩke kwandĩkwo marũa ma kuga atĩ gũtirĩ mũcemanio gwĩkwo. Niĩ ũrĩa nguga nĩ atĩrĩrĩ, ndanathiĩ njera nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ, ndanakorwo kwa mũngĩke na ndiahũranagĩra maũndũ mena ũngai mũingĩ, no haha Ngai wakwa ũrĩa hoyaga ndekũhotomithio, Ngai wakwa ũrĩa hoyaga ndekũhinyĩrĩrio, Ngai wakwa ũrĩa hoyaga ndekwaga kwambarario. Kĩrungoya no nginya nĩ tũgũthiĩ, makĩendaga na matikwendaga, matiakĩte njĩra njerũ no iria njũĩ. Kĩrĩa kĩna bata nĩ atĩrĩrĩ, njohi ndĩkwendio Central Kenya, njohi bangi ndĩkwendio Central Kenya, ndawa cia kũrebia itikwendio Central Kenya, lesbian na gays matigũikara Central Kenya. Twĩna gwĩtĩkĩrio kana kwaga gwĩtĩkĩrio. Ruto etĩkĩre kana arege, Gachagua etĩkĩre kana arege, gavana wa Kĩrĩnyaga etĩkĩre kana arege, rũrĩrĩ no nginya tũhonokie. Na tũkĩaragia icio cia Kĩrĩnyaga rĩ, nĩ wakorwo ũkĩũria Ruto na Gachagua kana nĩo makoretwo hihi makĩtũma ũkorwo ũkĩgiria gũthondeka anti-alcoholism and gayism crusade in Kĩrĩnyaga? No ngũria atĩrĩrĩ, president witũ na deputy eko nĩ ũmonaga nĩo the leading Christians in Kenya, like they are so attached to religion and Christianity. Nĩ Ũkristiano ũratũmire mahotane? Ĩni, no ndĩkĩũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma wĩcirĩrĩrie no makorwo me involved? Tigwĩcirĩria nĩ ũrĩa mũndũ ugaga atĩ na Gĩthũngũ, thinking loudly. Nũrĩa nĩ mũndũ ũgeciria nginya ũkaria, ũgatũmũka kĩaria, tondũ wa rĩrĩ he kĩndũ nyonire gĩ social media-inĩ, tondũ kĩu no gĩtũme nĩ gĩratwĩkĩra kĩeha. Minister wa defense nĩ Mũithĩramu, mũndũ ũrĩa propose intelligence nĩ Mũithĩramu, military intelligence nĩ Mũithĩramu, investigation nĩ Mũithĩramu. Yani Kenya yothe rĩ, harĩa organ ĩrĩa yathanaga Kenya rĩ, marĩa maikaraga me defense council na kĩrĩ nĩ Ithĩramu, arĩa metagwo brotherhood, Muslim brotherhood, nĩo macagũrwo na nĩo me system, nĩo manyita bũrũri, tondũ nĩo marĩikaraga gĩikaro, nĩo marĩbangaga maũndũ marĩa mothe marabangĩka ma bũrũri ũyũ. No we wathi kũhũra na tũtiramoria ona menda kwara barabara ĩno ĩtuĩke yandĩkwo Ithĩramu rĩ, nĩ mandĩke. Tutiramoria macio mothe, turenda rĩrĩ kũgiria kĩrĩa kĩngĩnina rũrĩrĩ rwitũ gĩtigatonye, kũhũrana na njohi, kũhũrana na bangi, kũhũrana na ndawa cia kũrebia, kũhũrana na gayism na lesbianism, kũhũrana na maũndũ macio moru.
That is the only problem. Na noyo tu. Na tuli ya Kristiano. Na turathi kuria kuhunjia kiugo kia Ngai mutura muoyo. Twagirio tukahunjia kiugo kia Ngai mutura muoyo. Twagirio niki. Twero tutikahunjia niki. Kahena purani. Karikyo hii giatuma kugie top organi ria ikaraga security meeting ya kibururi ni yoyo ni Muslim Brotherhood. Toni yakyo defense minister ni muithiramu. Intelligence ni gutuka muithiramu. Munene wa borithi wa investigation ni muithiramu. Mundu minister wa kiria deputy East Africa charge of security ni muithiramu. Munene wa jeshi ni atuka muithiramu. Kagwathi ate katweka ate bururi uyu witu katwarorio ku kari kiria musi kinyamu netagwo Abuja Declaration iri ya kugarura Kenya ituike a Muslim state kari we ratonya. Okay, tukirora issue ya njohi na gayism re, it is an ethical issue especially thini wa Africa kurora traditions citu. Koguo na ngikorwo ni uhoro wa Islam and everything re, ni hakwa ingi expect gukorwo ona umagipinga njohi na gayism. Hena agenda nene muno na niyo ndenda kumeigiria. Hena agenda nigetha kuingire maundu macio marenda kuingirio ma Abuja Declaration re. Rurire ruya rungituma kugire maundu macio matigakinyanire ri. Rwambe ruheo njohi rureo. Rwambe population yao yothe inyihio. Maimwo rights ciao nigetha bururi uhote kuoyeka. Ni wider plan, ni big plan. Tika plan kanini. Ni plan nene muno ya kuhotomithia Mugikuyu handu hothe haria ari. Nigetha agenda iria Abuja Declaration na agenda ingĩ nyingĩ cirathi na rungu nigetha cihota kuumiria. Nigetha Mugikuyu ri abangirwo atiriri tugithi kunina mwaka ri ndegukorwo ari thirikari-ini tugukorwo turi opposition-ini. Okay. Ucio niguo mucoro uria wiho. Wow. Na tugicoka issue-ini ya kanitha ri na kuhurwo kurego crusade ya kirugo yari. Nirona kai issue no ya Shakhahola uhoro uyu urakorirwo ukiyumiria kugikorwo contributed na kanitha gukorwo ikihurwo muno thiini wa bururi. Shakhahola ri ni party imwe ya gutuma ni party imwe ya gutuma kanitha ihurwo tondu ni hari na plan ya kanitha kuhurwo. Rĩrĩa ithiramu rĩatuhũrire haha Dusti 2. Etagwo Dusti? Dusit. D2. Na kũrĩa Westgate rĩ twahũrirwo nĩ ithiramu. Mĩthigiti nĩ ya targetirwo. Mĩthigiti nĩ yahingirwo. Nĩ twarũgamire kuga atĩ nĩ maithiramu twametire terrorist. Tutiametire ithiramu. Twametire terrorist na metirwo criminals. Madiruro na uta criminals. Kanitha irenda ku criminalize yake yothe. Kuga ati kwa mundu ta Ezekiel ati ni gurakwira andu ri kakwi handu handikitwo ha mundu ndangikwira. Kwa mundu ni akuagirwo riri Kenyatta akwirire ku akwirire bitari ndakwirire State House. State House irangiragwo ni GSU gikuo gitikaingire no kiamukorire nyumba toro. No GSU ciarĩ nja na ndege na ibaro cikĩrangira gĩkuũ gĩtikaingĩre na no gĩokire na no kĩaingĩrire. So gũtuĩka atĩ kwa mũndũ kanitha ya mũndũ nĩ gwakwĩra mũndũ rĩ kana kanitha ya mũndũ nĩ yakorwo ĩna criminal activity rĩ, it is not a church. Ni mũndũ ũcio ũmwe adirwo nake ta criminal. Wakorwo Shakhahola nĩ moĩ nĩ Makenzi rĩ madiri na Makenzi ta Mũkenya na watho-inĩ wa Kenya. No anyita. Wakorwo nĩ Ezekiel adirwo nake Mũkenya watho-inĩ wa Kenya. No ti kuga atĩrĩrĩ aya nĩ ahonoki mahũrwo marĩ othe. Ndũngĩrehe mũhonoki wothe ũtuĩke nĩ ũkũmũhũra. Aca. Wakorwo ithiramu tũtiarĩhũrire ta ithiramu rĩ na nĩ moragire andũ ciana citũ kũrĩa Garissa magĩũka haha Dusti magĩũka haha kĩrĩa Westgate. Bomu ile ciothe cianarathũka gũkũ Kenya nĩo na kũrĩa Ram Peketoni no na tũtirĩ twahota madiragwo nao as an individual. Madiragwo nao ta mĩkora. Woka atĩa gĩko kĩa mũndũ ũmwe Mũmbatha gĩatuĩka nĩ kĩa Mũkristiano handũ arũme na ti Mũkristiano makanitha mothe
nĩ mũkristiano makanitha fulani maratagetwo nĩkĩ what is the agenda rĩu one nĩ twagirio mĩcemanio gwatuĩka rĩu makurusedi mothe gũtirĩ matigũcoka gwĩkwo atĩ nĩ order from State House mũndũ ũcio akwĩra atĩ nĩ order ya Ruto nĩ order ya from State House ũguo nĩguo OCPD ũyũ ũretwo Mbithe aretwo Florence Mbithe ũguo nĩguo augire atĩ nĩ order from State House ũguo arenda gũtwĩra nũ okay no twĩrire arenda gũtwĩra nĩ Ruto tondũ State House ĩkorwo yao ya mũtongoria wa bũrũri auga atĩa Kenya gũtikũhunjio ũguo nĩ kuuga atĩa kĩũria gĩakwa nĩkĩo ndĩroria atĩrĩrĩ tondũ ndirĩ nama icio nĩ ciugo cia mũtumia ũyũ ndirĩ nama ndingĩ confirm ndirĩ na ũndũ wa kũhota kuuga atĩ nĩ ma kana nĩ maheni kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ wagĩkorwo nĩ marĩ rĩu twarekire campaign ya platform ya mũkristiano arathire Murang'a na Independent arathiũrũka Nairobi na Pentecostal Church arahoerwo nginya aratobora to hihi nĩ kũriganĩrwo kana nĩ mũndũ ũrenda kũmũthũkĩria thirikari tondũ ĩno no agenda nene mũno ya andũ marĩ nja ya thirikari marenda gũthũkĩria marenda kũmenithania Ruto na andũ a Ngai no ukirora ũhoro wa kĩrĩa no njũria atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na bado issue ĩrĩa ya Shakhahola to ũguo kũrũgamia crusade nĩ makoretwo magĩthuthuria makanitha maigana ũna especially media na makarehwo media-inĩ rĩu alafu hebu kateni kidogo ukirora maũndũ maya ma kanitha gũkorwo igĩthuthurio kana rĩngĩ ikahana karĩ kũhũrwo irahũrwo rĩ nĩ tũrona thikũ ici media nĩ marakorwo magĩũka na information nyingĩ especially cia makanitha na tũrona nginya Pastor Ezekiel agĩthiĩ aranyitwo arerwo anga nĩ manyitanĩte na Makenzi na kĩcio ĩrakorwo ĩ nene mũno nginya kũrerĩkana nĩ kũrerĩkana rumors has it that itaenda hata kwa International Criminal Court no wega ĩthiĩte International Criminal Court wagĩkorwo mena ũira cira nĩ ũira cira ti kũnyita mũndũ cira ti kugereria mũndũ cira nĩ ũira ũrĩa ũgacoka kũruta kĩeha kĩnene nĩ atĩrĩrĩ gũthikũrĩtio mĩĩrĩ makĩria ma 200 kĩũria kĩrĩa gĩkorio intelligence rĩ mĩoyo ĩno ĩgĩgakinya hau rĩ intelligence mwarĩkũ number 2 wakorwo Ezekiel kuna nĩ mũnyitanĩru na mũndũ ũyũ rĩ rĩrĩa first lady rĩ na second lady maragĩire na mũcemanio na Ezekiel Kasarani rĩ na maraihũria kĩwanja gĩa Kasarani rĩ intelligence yarĩkũ ĩ advice nyina wa bũrũri na nyina mũnini wa bũrũri amamwĩtĩkĩrie mathi mageke mũcemanio na criminal kũrarĩ na mũbango hihi wa kũgũithia thirikari ya Ruto tondũ intelligence yarĩkũ mũbango wothe nigetha Rachel Ruto athiĩ mũcemanio wa Ezekiel maeke Kasarani na magĩthiĩ Gĩthumo mageka ũngĩ thirikari rĩ intelligence system rĩ yarĩkũ tondũ the purpose of the intelligence system nĩ kũ-advise thirikari na kwĩra thirikari ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gwĩka Makenzi rĩ gũgĩgathikwo andũ acio othe rĩ tondũ muoyo wa mũndũ ti wa ngũkũ rĩ nigetha kaburi icio cienjo ciothe rĩ intelligence yarĩkũ ikorwo noticete maũndũ ikorwo noticete does it mean the intelligence system ya Kenya nĩ failed tukĩciria tukĩamba gwĩciria maũndũ marĩa mekĩtwo nĩ andũ acio system ya intelligence ya Kenya rĩ ĩrĩkuo are we safe Kenya nĩ safe waiko nĩguo andũ 200-300 nĩ megũkua magacoka kũmenyekana makuĩte rĩ na gũtirĩ mũndũ wa macevira is Kenya safe number 1 number 2 rĩ kugereria mohoro magathĩti-inĩ rĩ does not mean cira nĩguo gakorwo cira nĩ wĩira cira nĩ tangible kĩrĩa recorded kĩrĩa witnessed kĩrĩa kĩrĩho waiko nĩ megũtwara ICC rĩ ICC ti kangaroo court nĩ igoti rĩthuthuragia na rĩkamenya ma Uhuru nĩ mangĩohirwo Ruto nĩ mangĩohirwo nĩ wĩira wagire number 3 media nĩ koretwo ĩkiumbũria kauga atĩ he makanitha marathiĩ makanitha mareka could be it is true
na ndirarega no Kenyan ithuothe tukorwo subject to the law of the country gutire watho udiraga na mukristiano Kenya mawatho mothe madiraga na mukenya wanyita gutire constitution ine handikitwo mukristiano kana muithiramu mandikitwo a Kenyan mukenya uguo katiba ya Kenya idiraga na mukenya ndiraga na mukristiano koguo ni kumaanisha atia mundu ekarehia eka undu unite watho wa Kenya adiragwo nake ta mukora ta criminal in the territory of this country na guthitangwo athitangagwo witagwo atia Lucy yes uguthitangwo Lucy against the Republic of Kenya nwanyita Republic of Kenya rungu rwa katiba ya Kenya where Kenyans are supreme nio mauga nio ene katiba uguo point yako ndiramini atiriri ni gucira turiciraga macira kana ni Kenya ikugitirika number 1 number 2 nigetha horo cio kinya hau wothe ri muthia ICC ri kamagoti ma Kenya mafirite nwanyita ni magoti ma Kenya mafirite na ko ni mafirite ri mafirito no ferithetie uguo thirikari ri ni agirwo gukoroho kana agirwo kurisaini. That's a rhetorical question, I hope. Yes. Na no njuri atiriri tondu ICC uthiago ni a failed state well nonyita are we a failed state magoti maitu ri ni matuire cira wa githurano matingihota gutua cira wa Makenzi hena pastor turakoretwo akidiscuss kaundu ta kau uguo ka Makenzi na arakorwo akiuga atiriri maundu ta maya ma Makenzi na such issues ti maundu ma gukorwo magituirio ni DCI peke yake arauga maundu mau they are more spiritual than physical na ru akauga atiriri kuringana nake kiu ni kindu gibatie kuingiriria spiritually strong people to be able to discern what's really going on. Could it be hihi bururi kiremetwo ni gutatua ciro kana maundu maya igotiria ICC ri rithondeketwo ni andu a Freemason andu a Freemason nio marutaga magongona mandu uguo ri toko nikio maretie ciro toro kwao tondu ni cira wao uguo ni spiritual bado it is spiritual toko nikio nyita point yakwa toko nikio maretia aya mathi magacirwo na kuria tondu ni andu ao mamatetere nigetha mamareki wow na kiuria kingi no nguria atiriri niki kiratuma yani andu makorwo magitrapo na njira iyo maki brainwash makanitha ni urimu ni ndingibure pastor nomu maundu macio mothe muraria guku ri handu uiguite Ezekiel ati ni ahurire mundu thimu ati uka kanitha yakwa no urathi gucaria Ezekiel nini Ezekiel tauni-ini ndire githaka-ini no urahaica ngari agathi gucaria Ezekiel ni ashirika so who is to be blamed wow Ezekiel hari mundu aretia mbeca no uramutwarira mbeca nitu ecira guthumbura nitu urathumbura ni mbeca ciaku gatwara thina wi hau ngindehera mbeca yes ngire na mathina ma mbeca nwanyita ucio ni uguruki mundu ari mu ni guthoma Biblia kana ikare ethe arutwo kirira kia Biblia ri niguo mundu akigaga nwanyita niguo mundu atwikaga kirimu na gatwika ngombo ya guthi gucaria miracle thina uyu wothe ri ni uthayo wa kumatha Ngai oguo tu ti kindu kinene ni uthayo wa kumatha Ngai tondu ahunjia othe ona moka ona rucio guke kigui kiuga ni kiraheana ndumiriri kiumo thutha you can ndungibure mugui acha gutire muhunjia ungibure mwa hatire muhunjia yetetie tondu gutire muhunjia hurire mundu thimu atigira gukai ni uthayo wa mundu kwaga kumatha Ngai Biblia iratwira atiriri seek ye the kingdom of heaven and its righteousness and the rest will be added will follow. Caria matha uthamaki
no thingu waguo macio mangĩ mothe nĩ megũkuma thutha nduranindi kũigĩrĩrwo moko atĩ nĩguo ũhone nduranindi kũhoerwo nĩguo ũhone ũranindi kũmatha ũthamaki wa igũrũ ũkorwo ũrĩ mũhonu. Wow. Nĩ ũronire kanitha ũngĩ wĩna haha Kĩambu ũyũ wa kũmundana ndaigua andũ makũu rĩ wĩna mũtumia mũrerwo mũtigane atĩ mũramba mũkahunjĩrio Genesis mũkerwo Ngai rĩ Adamu na Hawa rĩ mehirie nĩ ũndũ wa kũrĩa itunda rĩu koguo no nginya mwambe mũtige mũtuĩke brother na sister mũgakĩ-initiate kanitha-inĩ. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ nĩ ũthiĩte kuo? Ndĩrarĩ kuo. Nĩ ũrakorire mũndũ magĩka ũguo? Ndĩrakorire crime scene. Nĩguo ũguo ndũrĩ nama ũraria ũhoro wa mũhuhu onawe wakĩnjũria. Nĩguo ndakũria atĩrĩrĩ nĩ ũrarĩ kuo? Ndĩrarĩ kuo no ndinakora mũndũ agĩka ũguo. He mũndũ ũrauga nĩ arakorire andũ acio magĩka ũguo? Aca henake. Ũronire? We witness, I witness. Yes. Nĩ ekirwo ũguo? We ndiũĩ rĩu hau nĩwe ũĩ. Akĩona rĩ oneire gwake nyũmba kana oneire kũ? Rĩu hau niĩ rĩu hau. Rĩu ngiuga atĩ nĩ ũranyonire ngĩnyua njohi na ndĩ pastor rĩ ũranyoneire kũ? Gwaku nyũmba kana ũranyoneire kĩrabu? Kĩrabu. Ũgĩka atĩa kĩrabu we? Ũrathiĩte kũhunjia? Point. Kwaria ũhoro wa mũhuhu ti wega aria ndeto wĩna ma nacio kũrerĩkana tigana kwĩrĩkana njĩra kĩrĩa wonete we. Kĩrĩa nyonete niĩ nyonete maigĩte nĩ crime scene na nĩ marakĩ-investigate. Crime scene nĩ karatathi kandĩkĩtwo ka yellow ka borithi gagathiũrũrũkĩria hau gagatuĩka crime scene. Si crime yenyewe rĩ ũrĩa ũmĩonete akauga nĩ we no rĩ ũcio no tũhote kũ discuss nake. Wow. Na ndiratetera ke tũpruverwo tondũ ĩno nĩ wider plan. Yeah. Nĩ wider plan nene mũno na he makanitha ma intelligence maraikarire thĩ na system ya thirikari marauga he makanitha megũ target. He list ĩracorirwo ya makanitha 1 2 3 4 5 6 ndĩna list ĩyo. He makanitha mekũmũrĩkwo yani ũguo he makanitha megũ plantwo maũndũ macio tondũ muoroto nĩ kũhũra kanitha. Wanyita na nĩkĩo ũrona ngĩ-insist atĩrĩrĩ mũndũ adirwo nake ta criminal ũhĩtĩirie watho wa bũrũri tondũ kanitha ndĩngĩhĩtia. Kanitha ĩno nĩ kanitha ndĩngĩhĩtia. Gũtirĩ crime ĩkagwo nĩ institution, crime ĩkagwo nĩ individual. Madiri na individuals as criminals tondũ mahĩtĩria system ya bũrũri. Na rĩu ũngĩenda kwarĩrĩria kanitha wĩre thirikari yake kĩndũ kĩmwe rĩ kanitha nĩ ĩraproperire Ruto nginya arathana na araikarĩra gĩtĩ. Anjia mbara na kanitha rĩ o ũguo maramwambatirie noguo mekũmũharũrũkia. Wow. Na nĩndarĩkia. Mko na swali lingine from background tumalizie? Okay. Wow. We umuthi ni uhotirwo leo umenipeleka kunipeleka. We no ni twagĩgera mũno harĩ mũndũ no atũmatheke nyuma mũrakaru no atũmatheke no kĩrĩa kwenda gũkwĩra atĩ na kwĩra andũ arĩa othe marũgamĩte na ithuĩ ũhoro wa kũhũrana na njohi na ndawa cia kũrebia LGBTQ nĩ ndĩrabatire kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga na ndĩraharũrũkia bendera ĩyo ĩrĩa nĩ merarĩ kuo nĩ ndĩramĩikũrũkirie na maũndũ mangĩ maingĩ me gũkũ na nyũmba cia Freemason ĩrĩa ĩ Nyerere ĩrĩa ĩ Naikuru harĩa hakuhĩ na mocarĩ ya Naikuru ĩrĩa ĩ Eldoret ĩrĩa ĩ Sagana ĩrĩa ĩ Ndonyo Sabuk ĩrĩa ĩ Nyeri ĩrĩa ĩ Mombatha ciothe nĩ tũkwanjia operation ta akristiano na nĩ tũgũcihinga na tũcimundie.
Wow. Na ngeririkana hau thutha wanageria gucina gwa Freemason ni ona kai kuguka riu ndina Jesu hiko ndari mungi riu ndina Jesu. Wow, riu gikiariria andu akirinyaga ni njui takorwo henake wiguire kuga ni watumirwo marua mba kumaka mandu makirinyaga katigo mauga andu makirinyaga twekerugoya kuma Friday Saturday na Sunday na tutirahoya rutha turathi kuhunjia Ngai na twina freedom ya kuhunjia Ngai na tutiragwa aca tutikugwa na ngoma ndegutwatha na inyue andu aria mwendagia njohi na mutagetete ciana cia Mugikuyu inyue mwendagia ndawa cia kulevya mugatagete ciana cia Mugikuyu inyue mumathendekia muratagete ciana cia Gikuyu na inyue ahoya ngoma mutagetete a Mugikuyu na inyue murenda kunina rurire rwa Mugikuyu ni twakuhe warning muradiri na komanda njitako komanda muradiri na komanda wow na ndirahuagwa na niguthiururuka Kenya ngima hari ya Roma this nonsense must stop. It doesn't matter what it will take, this nonsense must stop. Thank you. Wow, we tukiuga ni ngatho muno mwiroreri witu ni guthie na mbere na gugitwirora na gukinyia nginya mwisho wa video ino. Kitumikira gia gukorwo tukwenda kumenya mubango ucio wa gukirinyaga ugikinyite ha na ni twakiona thutha wa kugerera bara nyingi na moritu maingi Apostle Ndura wa Ruingi no nginya ahurane na njohi na uthendekia thini wa Central Kenya na tugagikena muno na ngakigwa ndi very privileged no ikara nawe thio ringi ngihoka gukaringi na ringi na ringi athiire guko riu niko kanitha na guthakari thoma guko tigo tera director tuonie guko iguru mwire onie guko ni andu uria kuhiana uguo niguo turenda Ngai witu aikare tamere kanitha waku wi kanitha uyu wi handu hetagwo Covid Plaza gorofa ya mezzanine gorofa ya mezzanine ni gorofa ya mbere piu anjie ni itonga mezzanine ikaragwo ni itonga Covid Plaza ihakanite na Kahawa House eng'ethanire na stage ya Easy Coach hakuhe na railway station kuma Monday nginya Sunday tukoragwo guku na ni tukoragwo na kesha ni tukoragwo na teachings cia deliverance uguo ni mwitikiritio guka ndagika o yothe nie na namba ciakwa cia thimu ni 0722 239 555 ministry etagwo the synagogue kana thinagogi na gikone thinagogi no na githungu na kiyahudi etagwo the synagogue. Wow. So thank you so much for watching. My name is Luciana Creative. Until the next time, bye bye.